Delis Wanganga. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha iria irokire kũgũmĩra bũrũri ũmũthĩ na ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũragire arutwo 16 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Senior mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ wambĩrĩirie. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte mwaki ũyũ wambĩrĩirie thaa 7 ĩtigĩtie kuota na kũhobanĩria arutwo marĩ nyũmba-inĩ cia toro. Arutwo 79 nĩ magurarire na mahanyũkio thibitarĩ-inĩ kũrĩa 71 marigitirwo na kũrekererio. Na Ogamba na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen maheanirie ũhoro ũyũ thutha wa gũcera thukuru-inĩ ũcio marĩ na ũjumbe wa atongoria angĩ makiuga ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha. Ruoro rũgĩtema kĩroko kĩa ũmũthĩ itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbire thukuru wa airĩtu wa Utumishi Academy mwena wa Girigiri kaunti ya Nakuru, na nĩ thutha wa nenembe cia mwaki kũhobanĩria nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Julius Migos Ogamba nĩ minister wa gĩthomo. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place. Kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi, mwaki ũcio ũtũmũkire thaa 6:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩtamba nyũmba-inĩ ĩyo ya ngoroba ya kerĩ na ĩrĩa yuma na arutwo 220 harĩa mauma a irathi itiganĩte. 12:45 a.m. a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. The dorm is completely destroyed, and there is a hotline number 1199, to which we'll be asking the parents to keep reporting, especially those who might have left with their kids when they came earlier, and that hotline number will also be available for counseling. Riboti ĩno ya ituanda ĩgĩcũngĩrĩria aciari anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na honge cia ũgitĩri gwĩkinya thukuru-inĩ ũcio igeria-inĩ rĩa gũthara arutwo kuma ũgwati-inĩ oro hamwe na gũkũrana igũrũ rĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Aya marĩ nĩ amwe a aciari arĩa marokire thukuru-inĩ ũcio. Njĩtagwo Wambui wa Matheri na ndĩ mũciari cukuru-inĩ no wa Utumishi Girls. Twakora ti kwega mũno, they are a bit overwhelmed, mena kĩmako kĩnene, and of course kũrĩ acio matarĩ maronekana kana kũratuĩka they have lost their lives. By karibu saa 2 tukapelekwa katika hall tukiwa wazazi, tukiwa na majonzi kubwa, tukaongeleshwa kwamba jambo hili lilitendeka hivyo, tukaambiwa tutulie kama wazazi, tukaambiwa wengine wako hospitalini na wengine waliweza kutoweka usiku ambapo hawajulikani pahali wako. Minister wa gĩthomo Julius Migos, mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri Martha Wangari magĩtongoria ũjumbe ũngĩ wa thirikari nene hamwe na thirikari ya Nakuru harĩ gũthũrima hathara ya mũtino wa mwaki ũcio. Ni huzuni sana sababu nafikiri hili si jambo ambalo limetokea mara ya kwanza. Tulikuenda Rasha juzi, tumekuwa na mtoto Faiza hapa Gilgil Hills, tumepeleka mpaka kwenye bunge, na nafikiri sasa mahali tutatoka ni tukufanya uchunguzi. Ukishafanywa, sisi kama viongozi lazima tuwajibike kuhakikisha kwamba imetekelezwa kwa mashule yetu, tusikue tunakuja wakati mkasa umeshatokea. Arutwo arĩa magurarire marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩrĩa amwe marĩkĩtie kũrekererio nayo mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ 16 ya arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio ĩkĩrĩkia kwambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Na tũkĩhũndũka kũu mwena wa Girigiri Nakuru, tũramenyithia atĩ arutwo rĩu nĩ mambĩrĩria kũinũka kũringana na mwerekera ũrĩa ũkorirwo ũkĩheanwo nĩ minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba. Nao maobitha a ũtuĩria nĩ marĩkĩtie kwambĩka mĩhang'o ya ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Maobitha a thirikari magĩtongorio nĩ minister wa gĩthomo na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen, na rĩu merekeire thibitarĩ-inĩ wa St Mary's kũrĩa makĩria ma arutwo 5 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thutha wa gũtigwo na nguraro cia mahĩa. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrĩa ũtindĩte ahũrĩte hema kuma rĩrĩa mũtino ũyũ ũhobanĩirie thukuru ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na nĩgetha atũmenyithie makĩria. Robert.
Fidelis Wang'ang'a nĩ ngatho mĩaraho ĩno ũguo watarĩria nĩ atĩ arutwo nĩ manjĩrĩria rĩu kũinũka nao maabitha a rũhonge rwa homicide kuma rũhonge-inĩ rwa DCI. Acio nĩ maabitha arĩa magĩthuthuragia harĩa hakĩrĩ na mũtino wa mĩĩrĩ, nĩo marĩkia kũingĩra magĩtongorio nĩ abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu nĩwe Mr. Nyabuto, na kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũthũrima mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgĩtigarĩte kana ĩkĩrĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩa kana ndomu-inĩ ĩrĩa ĩhĩire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na nĩ atĩ mĩĩrĩ 16 nĩyo ĩkĩrĩ ndomu-inĩ ĩyo, na hamwe na mĩĩrĩ ĩno 16 nĩ mĩĩrĩ ya ciana iria ikuire kumana na mwaki, ũndũ ũmwe na ingĩ ciakua thutha wa kũrũga na cia gũtha thĩ. Hau nĩho igĩkorirwo igĩgĩte ikĩũrwo nĩ mĩoyo yao, na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen, ũndũ ũmwe na minista wa gĩthomo nĩwe Mr. Ogamba nĩ makĩrĩkia gũkorwo makĩarĩria aciari na kũmahe mwĩhoko, na magĩcoka ndagĩka-inĩ ĩno nĩ hĩndĩ minista wa gĩthomo CS Ogamba arĩ thibitarĩ-inĩ wa St Mary's Hospital kũrĩa kũrĩ na arutwo makĩria ma 5 arĩa marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo thutha wao kũgĩa na nguraro itiganĩte iria monire kuma kũrĩ mũtino ũyũ, na ĩno no gatagatĩ ka mĩario ĩrĩa ĩgũkĩarĩtio nĩ minista Ogamba ũndũ ũmwe na Kipchumba Murkomen. 12:45 a.m. a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. The dorm is completely destroyed. I ask everyone to be patient. We avoid speculation as to the cause of this tragedy. Fidelis ũguo nĩguo maũndũ mahana kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Njĩtĩkĩria ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngatho cia mwanya muno Robert Wamaina nĩ wĩra mwega ũrutĩte kuma rĩrĩa mũtino ũyũ ũhofanĩirie thukuru-inĩ ũcio nginyagia rĩu, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maingĩ marĩa megũkorwo makĩyumĩria kuma mwena ũcio wa Girigiri. O rĩrĩ ngoro citũ irathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na arĩa othe mahutirio nĩ mũtino ũcio. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atongoretie bũrũri harĩ gũcakaya ikuũ cia arutwo 16 arĩa mathinĩkanĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Girigiri, na augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona cioneki ciao nĩ ciatinio marĩ o anini. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa atũmĩte kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook, augĩte bũrũri nĩ ũnyitanĩire na aciari, arori na arutwo arĩa angĩ gũcakaya. Angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tukiamba gutigana na icio riu ni ati mutongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kwĩtana na kwambatĩra kwa ngarama ya maguta. Ruto augĩte ũnyitanĩri-inĩ na bũrũri wa Uganda nĩ maraka kĩganda gĩa gũthambia maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kwaragia igongona-inĩ rĩa mahoya ma kĩbũrũri, akiuga thirikari ihũthĩrĩte thaĩrĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 28 kwĩtana na thĩna wa kũhaica kwa bei ya maguta thĩinĩ wa thĩ. Want to repeat mistakes. And I explained to them that today we have fuel in all our petrol stations, unlike other countries. Today, the Kenya government is subsidizing fuel. The actual price of diesel should be 273. It is 232. We're subsidizing 40 plus shillings. Na president ningĩ ugĩte kũrĩ na mendekithia ma kweheria igoti rĩa mũcara kũrĩ andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa thĩ wa ciringi 24,000 na hĩndĩ igongona rĩu rĩa mahoya marĩa mauma mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Atongoria ngũrani nĩ makorirwo magĩikia rĩtana rĩa thayũ na ũrũmwe kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. And that is why we will be putting a proposal before Parliament to say all the low-income earners, the people who earn up to 24,000, they've been paying pay as you earn at 10%. We're saying they will not pay anymore. In fact, that category should be moved to anybody who is earning 30,000 and less. Ahujia nĩ mahoete ateti bũrũri-inĩ metheme na mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ wa Akenya kana kũrehe mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ.
makiaria mari mwena wa Narok. Oho ni morotete kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguithania NCIC makienda itige kunira maitho ateti aria maratuo kamiario ya kwahorania muingi kuma kaunti-ini ya Narok. Wanyoike wa Mbugua ni aratariria riri bururi werekeire ithurano-ini cia mwaka ukite. Atungatiri ni mokiriire atongoria ruhonge rwa NCIC makiuga NCIC ndikoretwo iri na uigiririki na wira wayo, kuona atongoria ingi ni maratuhuka mĩario itari miega na mĩario ingituthura ngui hindi o yothe bururi-ini, na ni wega riu monanie hinya wao na matigirire aria mararia mĩario ta ino ni moerwo makinya maritu, ta uria mutungatiri Samuel Gathua wa kanitha wa Apostolic Faith atariirie. Na ndocio ni NCIC matige gwetagirira riria kironda kiriumira ati nirio maguthii gucaria ndawa, ni mamenye tene mundu na gwikirwo watho ati mundu aria ti gwetagirira andu mateta nirio urithi we kuoya ikinya nigetha uhote gunyita ciugo icio mundu ucio ukamutwara na gutire kindu tutuona tutitona mutwarite mundu no muigoti-ini mukamuthitanga koho ni miario nitukora tuigue kana mundu atigithio wira. Oho ni ahoete atungatiri othe nginya atungatiri aigithiramu magakoragwo na ihinda ya kwariria ateti bata wa thayu guku nake muhunjia wa kanitha wa KAG Alex Njuguna akiuga atongoria magakuerwo makinya maritu bururi uyu ndugukorwo handu hega. Ahunjia ithiramu ona ithu ni andu othe ni gutiri mundu utangenda bururi ona no marenda bururi thayu tukwenda nao mario na mario horo wa mundu wao ucio uri gwitwo Hasani nigetha ati miario araririo nao nitukwenda kuigua magikumundu condemn ararie andu aria maramakia muno nere magirire gutimwa andu acio matige kwaria maundu macio. Undu ucio ni turaregana na undu o wothe kana mundu o wothe ungikorwo akirehe akiaria miario itaragocithia miario ikirehe ngui. Undu ucio ni turaregana naguo muno. Mundu wothe kana ni mutongoria ni wega arie miario ikuiguithania ruriri ikuiguithania bururi. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugino ta Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ateti aria makoretwo magikia mĩario ya kuga kuri na njama ya gukaiya kura ciaga kuihuria gikabu gia President William Ruto ni makomithitio aikari amwe kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite mĩario teno no irehe njatukano bururi-ini na itume a Kenya mage mwihoko na kamiti ya miaka na ithurano IEBC. Riu marenda atongoria cio matige ciigwatio na marute wira uria mathurirwo. Pale tunaelekea msimu ya chaguzi na wala wajatimiza yale ambao waliambia raia. Wanataka kutanganya wananchi wakileta luka ingine ya kusema sijui tutajaza kura, sijui tutafanya nini. Hapana, kura ni lazima utafute kwa njia ya amani, uongeleshe raia kulingana na manifesto yako, yale uliahidi watu, ukuje na ile kitu tunaita scorecard, report card ya kuonyesha ya kwamba yale ulituambia wakati ule umetimiza, hii imebaki hii. Unataka kusema hii, unataka kuweka Kenya hatarini kwa nini? Tena nikasema Ruto alienda Mombasa kuomba kura. Ruto amezunguka Kenya mzima na wewe unasema tunaiba. Hakuna mtu anaiba kura. Wewe unaharibu china ya IEBC bonate. Kama una kitu ya kuambia watu wa Kenya, shut up kabisa na kwenda nyumbani. Na riboti iyo niwe gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi kihanda thaa 8 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Atumia eni muramenya muri arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gya gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nikurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũciĩ naguo ũyũ nĩ wotugi notana Inoro FM. Karibu sana ngunyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha ũtwarane hamwe tũrikĩrie hamwe tumanĩrĩrie hamwe twĩhoke Ngai hamwe tũmwende na tũmwĩrekererie nake nĩ egũtũrũmbũiya na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ arĩa othe mamwĩtagĩrĩra arĩa othe mamwĩtĩkagia arĩa othe mamwĩhokagĩra mĩtũrĩre yao nĩokaga na akamarũmbũiya na akamahotanĩra na akamatongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua tha nĩokaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja mahinda maya na mathaa maya nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ona ningĩ njoe mweke ũyũ gũkũnyita ũgeni na nĩgetha twambĩrĩrie kũrikĩria tũkorwo tũgĩtwarana wega ona ningĩ mbere ndaya njoe kanya gaka ndume ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba na arata kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire thukuru-inĩ wa Utumishi Girls Academy kũrĩa mwena wa Girigiri na kũratuĩka nginyagia rĩu arutwo 16 nĩ mahurũkĩte angĩ me thibitarĩ na tũrahoera aciari tũkahoera thukuru ũcio tũkahoera arutwo acio the family ciao Ngai aciririkane na arĩa me mathibitarĩ ũhonio wa Ngai ũmakinyĩrĩre na arĩa matanagurana nĩ tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno andũ mũratũranagia andũ mũraikaranagia andũ mũrarĩ hamwe ona mũraranagĩria na mũgathoma hamwe rĩu amwe matirĩ ho na angĩ me mathibitarĩ Ngai amateithie na amonekanĩre nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkũgoce Ngai na tũgũthaithe atĩ wega wa kũigane family ici ciothe ciragera moritũ aya ciana ciao irahĩrĩire thukuru wa Utumishi Girls Academy kũrĩa Girigiri ũmahe thayũ umahe hinya waku umateithie na Mwathani Ngai
maundu-ini mari mothe roho waku mutheru amomiririe riu na aria magurarire twario honio wa naihenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mataramenyeka kuria mari monekane Mwathani Ngai. Arutani maririkane, aciari maririkane, ririkana othe ona menyera arutwo aria angĩ othe twarigiceria mathukuru maitu mothe na thakame ya gaturume. Mwathani etekera guthaithika, Mwathani etekera kuonekana, Mwathani etekera kurumbuia andu aku, Mwathani etekera gututeithia, Mwathani etekera kuinamura ngoro citu, Mwathani ni twaguthaitha uririkane andu aku no mamenyerere atagati-ini ka maundu mothe Mwathani Ngai magie na hinya mweru wa kuhota guthii na mbere na muturire. Niwe tweterera, niwe twehoka, niwe twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ngai athii na mbere na kuhonia ngoro cia aciari ciothe na aria othe makuraine na thukuru wa Utumishi Academy, Utumishi Girls Academy kuria girigiri na Ngai eyonanie ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi na ni Ngai muiguatha. Na wega ucio wa Ngai uroigana aciari othe na arutwo othe ni tondu wega ucio iganagira haria hinyaru, ni tondu wega ucio niguo tuteithagia kumiriria, wega ucio niguo tumaga tugie na hinya wa kuhota guthii na mbere na muturire, wega ucio ni utuhotithagia gutoria na gutobora maundu-ini mari mothe, ni tondu wega ucio wa Ngai ni wa mwanya na ni wa magegania na Ngai ni okaga na akeyonania. Na tamaka tukiaria horo wa wega wa Ngai na tukoretwo tukiaria horo ucio kiumia giki ni atiriri, wega wa Ngai ningi ni ututeithagia gwitiria kimeciria, kimuturire ona kimuhuko, na githungu no tuge financially and emotionally, ati maundu maria mekuo na maria makoretwo kuo ona maria maturigithagia na maria turigagwo ni atia ati wega ucio wa Ngai ni ukaga ugatwikira hinya ona meciria maitu. Tariu kwina githagathago bururi-ini na ciuria nyingi, ni atia guthire, ni atia guikarite, mwaki ucio watuthuka na maundu maria magi na ciana ciaku na ingi ciagurana. Wega ucio wa Ngai ni uteithagia andu a Ngai kumiriria, ni uteithagia andu a Ngai kugia na hinya, ni uteithagia andu a Ngai kuhota guthii na mbere na muturire. Wega ucio wa Ngai ni utuhotithagia kuhurana na kung'ethanira na nditi na ndi unene, ciana ngora rimwe nie ngetigira, ngaigua guoya roho ria wakiheire, niguo ndorie ngona nyitite guoko ngomiriria gatagati-ini ka maundu mothe. Ningi wega uyu wa Ngai ri tariu ori mwisho wa mwina turavatana mbia, twina mathire, twina maundu turavatara gwika na thogora wa muturire ukambirira ukambatira ri, wega uyu wa Ngai ni uhotaga gututuria ona gutoria na kung'ethanira na maundu maritu maria maravatara mbia, maria maravatara ikuhuthirwo mbia na nigetha mahote guthie na mbere. Ukithoma marua ma keri ma Paulo kuria Korintho murango wa 9 muhari wa 8 mariko moigaga nake Ngai ahota gutuma muturire kana muture muingiheirwo maundu mothe na utugi wake, na nigetha inyue tondu wa gukoragwo hingo ciothe muiganitie wega indo ciothe iria imubatairie cia kwiruta mabata manyu mothe ri, mukoragwo ningi muingihitie cia kurutaga wira o wothe mwega. Tathikiriria hwerwo atiri Ngai ahota gutuma muture muingiheirwo maundu mothe ma utugi wake, nigetha inyue tondu wa gukoragwo hingo ciothe muiganitie wega indo ciothe iria imubatairie cia kwiruta mabata manyu mothe. Ni uhoro wa wega wa Ngai, ni uhoro wa utugi wa Ngai. Wega wa Ngai ni utukinyagiria utugi wa Ngai. Wega wa Ngai ni ututeithagia gatagati-ini ka maundu mothe tukomiriria kwarituha na kwarura. Wega wa Ngai ugatuteithia ona maundu maitu makagirira, ona riu ngoro cinamite, ona riu kurariga thutha uyu na uhoro wa economy na maundu maria mangi. Ni ati wega wa Ngai ni ukinyagiria andu, nikio igwa mundu iga ati na matigane Ngai ni ngeratahirwo, tigane Ngai ndingĩrĩ na kĩhũri, tigane Ngai wega wake ũrandeithirie ndĩregomania maũndũ marĩa ndĩrabatara. Nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mahinda marĩa mawagire wĩhoke wega ũyũ wa Ngai, mahinda ma kũnyihinyĩrĩrĩka kĩmũhuko rĩ wĩhoke wega wa Ngai ũrĩa tũtanahagĩra, nĩ tondũ wega wa Ngai nĩ ũtũtugaga. Twerwo ũhoro wa ũtugi wake nĩ ũtũtugaga na kĩrĩa tũbatairie mũtũrĩre-inĩ ona ĩrĩa gwĩkũritũ na hĩndĩ ĩrĩa kũrigĩte nĩ atĩa. Na kuhoera wega ucio wa Ngai na manatitherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ukuhotithie kurugama wega kimuturire, ukuhotithie kurugama wega hari maundu maria mothe ureka. Wega ucio wa Ngai ukuhotithie gutoria na gutobora thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ
ona ria roho mutheru tugakiuga amen tukiringithia ruru niki kirito gikuremaga gutire mwathani ona macio mahanikire na ikuru mwathani no umoi mwathani ona macio maratuhanikira ona kwe mwisho wa mweri mwathani wega ucio waku ni ugutuhe utugi na ni ugututugana nigetha twigomanie muturire o thiini wa ritwa ria Jesu Samiske Ovin Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine tondu ahanio otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine tondu ahanio otanagera wedorowaga na matharaita na ndorowaga na barathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ ahanĩwa matanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ ahanĩwa Shidimine kupeni penita ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ ũhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ ahanĩo otanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ ahanĩo otanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra
Mwathani gutiri undu muritu kuremaga twanira tuha kirima-ini giki gia kurikiria tondu haha niho tuhotanagira muthenya wa umuthi wa aramithia muthia ya mweri wetano mwaka wa 2026. Mwathani gutiri undu kuremaga ni uhotaga mothe maria maremaga mundu. Thie na mbere na kumiriria ngoro cia andu aku, gutumiriria na gutwikira hinya ona gutumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndona muinjiristi Jehia Bogu akuria Busy Kiserian Buruma Tigari John Wakahedimeni ni ndona mundu gwitwo wa Ndurara njira Kangimano kurikiria thengio muno na Jehia Goge ni ndakuona wi kuria mwena wa Mwea. Asante sana. No turathi na mbere na gucakaya na family citigirwo ni ciana ciao na ngimagura na mutino-ini wa mwaki kuria thukuru-ini wa utumishi Girls Academy kuria mwena wa Girigiri. Olivia Kevans ni ndamuona ona team president favored mwari wa Gicuki Kimotho FT Danu wa Dure George Jose Mukurino. Asante sana. Tugithi na mbere na kwambarari na muthuriti koigi wa Nduhu ni ndakuona ona to uguo ni ati ndiona Samuel Maina Mataiga thengio muno makiria. Asante sana. Ona Elda Karoki, praise God and good afternoon to you too. Geithaniria kuria PCA Macedonia riria ni basha wazima man ni ndakuona no rathimwo ni Mwathani magicino waka muno kuiga Ngai amenyere na arangire ciana citu kuria guothe mari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndona Gathoni wa B kana wa Bosco ni ndamuona na aranjira nyumbiririe team Tourist Girls ni tondu umwe wao gwetwo Susan Ng'ang'a ni aratigirwo ni mamu wao gwetwo Maritha Nyambura Kabiruri na gathikwo rucio Friday kuria Juja Farm na ni ati wa B ni oratuma ndumiriri cia macakaya Susan Ng'ang'a mugie na thayo ru mutigitwo ni wa mamura mukahurukia rucio Juja Farm. Otugithi na mbere na kwihoka Mwathani muthoni wa minister ni muthoni wa master. Asante sana na Ezekiel Geshanyabura. Asante sana na Paulo Kamau na Nancy Muge othe ni ndiramona. Tugithie na mbere na kurikiria miaraho eno yo muthi ona Vivian Wambui wa Ndeini ndamuona ni matigitwo ni tata wa gwetwo Jane Wambui Kioni wa Waithaka wa Women's Guild ya PCA kuria Mukarara Church na kanjira jere pore kazini yake mundu gwetwo Michelle na Nicholas Gitona makihariria ukamuhurukia rucio igogona rikorwo kuria PCA Waithaka Church acoki agithikwo kuria mbira-ini cia thogoto rohuruko horo Jane Wambui wa Kioni. Turahoera thayo ayothe matigitwo ni andu ao mahinda ma marito mahinda ma kwena itu ria kieha rigumeire family nyingi ni gutigwo ni andu ao na family ya muthuri gwetwo Peter Mbere Njugu no rio huruketio ni Mwathani kuri mutumia yake Aris Mukamina ciana ciake ciothe ona ginya daughter in law yake gwetwo Eunice Thareporeni sana ona mugithatha ukamuhurukia next week muthenya wa Tuesday gwake mucio mugumo-ini ikino mugie na thayo na mumiririo ni Mwathani. Regina wa Ruguru thengio ni ndakuona. Tugithie na mbere na kurikiria, tugithie na mbere na kwihoka Mwathani, tugithie na mbere na gweterera Mwathani ni mwega na ni aritha wega wa Ngai urotuiga na ithuothe thiini wa ritwa ria Jesu ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Na tondu turathi na mbere na gutongorio na kuthaitha Ngai atuhe wega wake matuko maya turatura hinya wagite tukamosha tukahatirika ngoro citu ikainama ngoro citu ikorwo ni hinya tukarigwo tukurora na ku tukurira ku tuguthiira ku ni wega ningi gukiririkana ati wega uyu wa Ngai ni ututeithagia kuohera aria angi ni tondu wega uyu wa Ngai ni utuhotithagia ati turekere acio angi othe mana twika maundu moru tumarekere kuringana na Efeso 4:3 maandiko ma buku theru ya Ngai moigaga tuganaga iyo mundu na mundu uria ungi riu pati biyugaga ati na muiguanagire tha mukiohaganagira mehia o mundu na mundu uria ungi o ta uria Ngai nake amuoheire mehia manyu ari thiini wa Kristo kuohanira mehia o mundu na mundu. By the way ni wega ni grace kuhuthagira grace ya Ngai na ti andu aingi makona grace yo ya kuohanira no kuhuthikaga wega wa Ngai ugatuteithia tukarekera andu mana tunyarira mana tuonia rugo mana tukundia thikinduru mana
tanga mana tuiguithia urugoro mana tunyarara mana twagira kiene mana tweka maundu moru mana tuthugundira maundu moru no ni ati wega uyu wa Ngai wagia thiini wa omwe witu wega uyu ni utuhotithagia tukarekanira tukohanira turomukiohanagira mehia manyu toria Kristo amurekeire na mana titherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ harĩ mũtumia wakuĩte mathũgũta na matũkũ ya mĩaka mĩingĩ ma mũndũ wamwĩkire kĩũndũ thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũratawe na mũthenya ũmwe wa mĩthenya agĩtua itua rĩa kũmũrekera athomete Efeso 4:32 na kuma ihinda rĩu akĩambia kũgĩa na thayũ akĩambia kũhona kĩmeciria na kĩmũtũrĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũhoro wa kuohanĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhotithagia mũndũ onake ngoro yake kagĩa na thayũ na meciria ona akarekereria Ngai wega wa Ngai ũrute wĩra mũtũrĩre-inĩ wake atĩ mũndũ ũcio gwĩkaga kĩũndũ agĩciria nĩ egũthinĩkania mũndũ ũcio akũhĩtĩirie agĩciria atĩ ona no ũkue nĩ kũmaka na kũhaũka mũndũ ũcio gwĩkire kĩũndũ ũteciragia no wĩkwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ no rĩrĩ mũrekere no muohere nĩ tondũ ngoro yaku nĩ kũhona meciria maku nĩ mekũhona wega wa Ngai nĩ ũkũingĩra hau gatagatĩ-inĩ akuona akonaga Mwathani akona kwĩ Ngai ũtũraga muoyo tamaka wega wa Ngai nĩ ũtũhotithagia kuohanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arogũteithia na akũrekere na atũrekere nĩwe ndĩrenda kwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ kwa sababu na kuliria maribu ro original nĩ tũkĩndũ mĩaka 30 Faustin Monish rĩu thikũ ici ĩno nĩ cover na muliria maribu okoka nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo bado hajabadilika sasa simbi nalia mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja michezo ya utoto tulicheza pamoja sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga si yeye peke yake ninao wengi rafiki niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi Yesu amewasamehe amebakia Malebo Ushi waktu binotaya tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa bangi sigara na bia nikimwambia Malebo ninunulie chakula matusi atanitukana amelalia masikio amenitusi Malebo uongo kuninenea mimi nimemsamehe najua tatizo lake yeye mfungwa wa dhambi anataka ukombozi atakapokubali Yesu atamkomboa na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa jina lako la Malebo litandikwa mbinguni utakuwa kiumbe kipya ya kale yote yapita
wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo, uja kubadilishe. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Marebo originally done by Faustin Munishi. Marebo nakuita uokoke. No waigua. Riu no tugwita Marebo miaraho ya umuthe. We wothe utamenyanite na Mwathani, ndio jina lako ribadirishwo, ugarurwo, maundu maku magire. Asanti sana. Ona David Kiaria wasubukia ni ndamuona guku kwa Inoro. Mucie naguo no tuginotana Steve Touch Muigai-ini ndamuona. Akijira ri kuria Kandara ne mitambo-ini ya Inoro. Asante sana, tugithie na mbere. Ona Reverend Mire wa Muriuki ari kuria PCA United Kingdom akanjira ari mitambo-ini ya Inoro FM na ari guku bururi-ini. Matigetwo ni brother yake ogwitwo David Shange maramuhurukirie ira na gacokia ngatho ni uria kanitha na arata maramanyiteire na njira nene. Ngai amumirerie na muhe thayo wake mutungatiri Mire wa Muriuki. Jessica Wairimu ni ndakuona thengio muno makiria na kwagira maundu-ini mari mothe. Twihoke Mwathani, tumwitikie. Mutungatiri Musa Kariuki ni matigitwo ni baba wao Elder Stephen Kariuki Kihuga. Ngai athi na mbere na kumuririkana na kumumireria na kumuhe thayo. Na ningi muriona ndithi tondu mamu anyu nake thibitari ICU, na no turahoya uhonio wake wa naihenya thiini wa ritwa ria Jesu. James Bogua kwerwo atia kwanyu maundu maikaire atia, kurathia atia, kuraikara atia? Ndimiro King'ori wa Magumu geithania kuria kwanyu Magumu, na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ona mundu gwitwo Reverend Connie John Macharia wa Mugambi, he mundu ajira Marebo ni mgumu sana. Ona muhunjia Mwangi Mashembe wa Githabai rajira nduraigua wega, wa mukire ohonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge, poreni sana mutigitwo na mamu anyu Esther wa Jiko Njoroge na Muragoma na gwake Ngoiro Fideia akuwe Gitutha Primary School wa muthenya. Ngai witu aromuhe thayo wake uria utangimenyeka uria utarie, amukinyire na Ngai ucio mwega na mutugi, amuiguire tha, amuririkane, amumenyagirire, amutongoragie, aruage bara cianyu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Na undu ungi wa muthia ukonie wega wa Ngai ni ati wega ucio wa Ngai ni ututwaraga tugatuikania muturire-ini uyu. Wega uyu wa Ngai watuthiururukeria, waturigiceria na watwarana na ithwe. Ni turikagiriria wega muturire-ini, ni tondu wega uyu wa Ngai niguo mwandiki wa Thaburi ya 23 Daudi aroiga atiriri, ti itheru wega no tugi ni irumagirira na nie matuko mothe ma muoyo wakwa. Thaburi 23 muhari wa 6 ni atiriri, muru na mwari wa ithe witu, mogwati-ini maingi makoraga andu, mirimu ikuo, mathina, nditi na ndiho. Ona tariu mutino ucio wa mwaki wonekire kuria thukuru wa iritu wa utumishi mwena wa Girigiri, na morito maria mangi matukoraga na mathinani mwisho wa mweri. Ngwire ati ti munyaka, ngwire ati ti bahati, ngwire ati ti uria uwi kana ti uria umenyete kana ti uria wina indo nikio we utakoretwo ni maundu macio na magaguthinikania. No ndoka gukwira ni wega wa Ngai, na wega uyu wa Ngai niguo koragwo ari mwigitio hindi ya ihuhukanio. Wega uyu wa Ngai niguo tuturagia o muthenya o muthenya. Wega uyu wa Ngai niguo utwaranaga na ithwe maundu-ini mari mothe. Na nikio tukuga toria marua maria Paulo andikiire Korintho maria ma mbere aririe ciugo cia hinya na cia bata muno thiini wa 1 Corinthians chapter number 15 verse 10.
tathikiriria uria Paulo arohiga ati na mana tithero tiwe kana nie kana mundu ungi ni ati gatagati-ini ka maundu mothe ri 1 Corinthians chapter 15 verse number 10 yugaga no riri wega wa Ngai niguo tumite nduike o ndarie naguo wega wake ucio ndakinyeirio ndwatuikire wa tuhu no ni ndarutire wira nginogagia muno gukira cia ngiothe no ti ni ndarutaga wira ucio ni wega wa Ngai ucio wari hamwe nanie wa urutaga wega ucio wa Ngai niguo ugukinyetie hau reke twire Mwathani agaturirikana uyu ni Njeru Thiga Mwathani na mana titherũ ugaturirikana ona hindi ya moritũ na mogwati nĩma haleluya Ngai na mbĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kaenjera ĩnogetinagia mĩri rũhuo rwa ũru ruoka ngũrioka rũgama nake mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma Ngai ndũkũme barakia tũmanĩre baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake iuke tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩtogagĩrĩra na mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ andũ mateng'eranirie magĩthura motoka ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige nĩ mana titherũ Mwathani ndũkanatũtige mathĩna-inĩ na mĩnyamaro-inĩ na mĩtangĩko-inĩ tũteithio na gũtũũria ũthingu na gũkwĩhokaga na gũgwĩtĩkia nĩkĩo tũkũhera na tumbũre mehia maitũ na tũgũthaithe Mwathani rĩu wĩtĩkĩre gũtuoya na gũtũhiũkia na gũtwana na ithuĩ wega ũcio waku watũririkania na ithuĩ twaũmbũra atĩ tiga nĩ wega waku tũtingĩrĩ haha ũtũre thĩinĩ witũ tũhotithie gwĩtiria nditi na ndihũ gatagatĩ ka ruo kĩeha maithori mĩtangĩko na mĩnyamaro ona Mwathani ningĩ arĩa arwaru ũmahonie arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie mũico wa mweri Mwathani Ngai ũtũteithie gwĩtiria ona kũhota kũgĩa na maũndũ ma kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ rĩu gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Mwathani ũtũrũmbũiye nacio Mwathani ũtuonekanĩre ũtũtongorie ũrũe mbara citũ Mwathani ũtũgitĩre ũmenyerere andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ Mwathani wega ũyũ waku ũkinyĩre andũ aku no tũteithie gũtuĩkania kĩrĩti-inĩ kĩa nduma moritũ moka na mĩnyamaro rĩu gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩwe twehoka Mwathani twaria hinya na ũhoti na ũtugi waku Ngai we Mwathani wĩkaga maingĩ na manene tũcerere no tũrũmbũiye gĩtũkĩre Mwathani Ngai no tũteithagie tũtoragie mathĩna mothe Ngai
honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko na kanitha waku ũririkane bũrũri witũ ũririkane mawĩra maitũ maririkane na biacara na mathukuru maitũ ona arutwo maririkane ona mũtino wa mwaki wonekanire kũrĩa ũtumishi Girls Academy Girigiri Mwathani wĩonanie no thiĩ na mbere na kũhe hinya arĩa othe makuruhaine na ndeto ĩyo Mwathani Ngai ona ningĩ we uririkane Inoro na arĩa othe makuhaine narĩo na ndungata yaku na nyũmba yaku nĩtũgũbataire mũico wa mweri wa 5 Mwathani korwo hamwe na ithuĩ no rĩkanĩrie na ithuĩ gano tũingĩrie mweri wa 6 no hotani maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrĩ we mbara citũ tũrũĩrĩre we nĩwe mwĩhoko we nĩwe mwĩgĩtio we nĩwe thayũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhoti witũ Mwathani tũtire gĩthithi gĩaku gĩatho tũme tũgĩe na thayũ ono tũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho na nikio tũkũina kumana na wega ũyũ wa Ngai ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ ũyũ etagwo Naomi wa Mbui Madigaga kuina rwĩmbo rũgocoyo Ngai wakwa we ũtarĩ wandiganĩria ndetereirwo njonokio kĩregananie wĩkĩte ũrĩa rĩwe wiki ũngĩnjĩkĩra wĩkĩte ũrĩa rĩwe wiki ũngĩnjĩkĩra we nĩwe nyinaga wĩ rwĩmbo-inĩ rwakwa we nĩwe ng'anaga wĩ ũira-inĩ wakwa wĩkatĩa na ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ ciakanwa gaka kĩa mũkĩrĩ gocio ciakanwa gaka kĩa mũkĩrĩ gocio gũthĩrĩrĩka kwĩ mũthenya ndwarekire tũrĩkanie nyama ciakwa nayo tukwĩrĩgomanagia maroho wahithĩire muoyo ngĩona mũthenya ũngĩ wahithĩire muoyo ngĩona mũthenya we nĩwe nyinaga wĩ rwĩmbo-inĩ rwakwa we nĩwe ng'anaga wĩ ũira-inĩ wakwa wĩkatĩa na ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ Thank you Naomi wa Mbui na rwĩmbo rwega mũno ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na arĩa othe mekĩrĩte mĩtambo ya Inoro kũndũ guothe Ngai aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega na ndona Kezia Machawa kĩnjĩre ngari-inĩ ya Mohoro Group na ndereba mekĩrire mĩtambo ya Inoro harĩa hothe ũrĩ Ngai witũ aromũririkana na aromuonekanĩra ona akĩmũrũmbũiye gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe anĩkĩo rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio muoya mũtongoria mũterebe tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa 5 arũmbũyanie na maũndũ manyu na agomane na mabataro manyu aheane thayũ kũrĩa gũtarĩ omĩrĩrie ngoro cia arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao gwato na arutwo bamĩrĩ ona ningĩ arĩa metainwo na arutwo kũrĩa ũtumishi Girls Academy Girigiri ona ningĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi amũgitagĩre na amũmenyagĩrĩre naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ aramithie ĩno ya mũthia ya mweri wa 5 na tũkĩrĩkia mweri wa 5 na tũgĩtũra rĩu o nginya tene na tene amen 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 na ndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Vuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ngũririkanie Fidelis Wang'ang'a ikĩhanda thaa 8 nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha gũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ na nĩyo tũkorwo tũkĩingĩra na Jomo wa Nyathira na rĩgũkorwo rĩ tabarĩra-inĩ ya kũihũria kuma thaa 8 karibu sana Jomo wa Nyathira. Thank you so much Dugata. Oh yes. Ndoka nigetha tuihurie nĩguo mathaa merĩ mega ukiri muthenya wa Thursday. Oh yes. Ni throwback Thursday. Oh yes. Na twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkorwo tena tuigĩte muoyo. Nĩguo.
na twethi kumuria na gitio kinene muno atugitire na aturangire maundu maria marahanika bururi-ini uyu ri ni marathi magiturituhagira rimwe na rimwe muno muno ta ciari kwina ciiko cia ciana gukiaga na kigo ningi mutino ucio urakihanikire kuria mwena wagirigiri athukuru wa utumishi ni ruo runene muno muciari akiluzu mwana ni horo wiruo na murito niguo twakimahe pole aria othe mahutitio ni mutino ucio na aria othe magurarite na Ngai wa muoyo amahe hinya wa gutorania. Oh yes amen na tutwarithia wega ni ndakena karibu sana ni ndakena yes riu we ni wewe guku kaende kasonge asante sana na netha inyanya cia miaraho ni kwihanda irehanda guku ni kwa Inoro muciĩ no tugino tana wamenyithio nĩ Inoro FM twihaha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro miaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8 cia mĩaraho. Tukwambĩrĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga na igoti nĩrĩrũgamĩtie mathiko ma mũini Rachel Muthoni wa Ndeto marĩa mekũbangĩtwo kũhanĩka kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga acokio ahurũkio kwao mwena wa Kambumbu. Arata na andũ a nyũmba arĩa mekũgomanĩte metereire mwĩrĩ ũrehwo kuma mocarĩ macoka gũkinyĩrwo nĩ riboti cia kũrũgamio kwa mathiko macio nĩ igoti na nĩ thutha wa mũthuri wake Peter Jaramba Njeri gũthiĩ igoti-inĩ na kũrũgamia mathiko macio. Wandeto acinirwo na betũrũ kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mũrũgamo wake wa ũteti kũrĩa acoretwo mbica ya tattoo ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩthũri-inĩ gĩake. Na kũrĩ mũthenya wa Kiumia mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthire mũigana wa ciringi mirioni 1.6 kũrĩ bamĩrĩ cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũcio wa Kĩrũgũya na nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩu. Mũrĩithi. Tunapoanza sasa hii Baba, tunakushukuru kwa yote, maana kuna jambo ambalo linatendeka bila wewe kujua Mfalme. Tunapoanza hii sherehe Bwana ama service ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako. Lolote litakalosema mahala hapa, yoyote tutakaofanya no toguo ureigua Findere Swanga studio kwifinda riri ngari ira yuma ikorwe giuka na mwiri wa Rachel Muthoni wa Ndeto yoka itare na mwiri na twi thiini wa kivaro giki gia Kĩrũgũya stadium. Kwivinda riri turenda gukorwo tukimenyithio niki giakorwo gigithii na mbere ona thengi gukorwo mwingi ni ugwetire na njira nene nigetha ukorwo kivurukia Rachel Muthoni wa Ndeto mwena wa Kavumbu. Sisi tulikuwa tumefunga safari na tukapanga safari kabisa kutoka nyumbani, na tulitoka nyumbani saa 11 ya asubuhi tukielekea huko Montaliza Mauchari ili tupewe mwili wa mtoto wetu Rachel Muthoni. Lakini tukifika huko ile tulikuwa tunatarajia, mambo iligeuka na ikakuja vile imekuja. Kwa hivyo tumerudi bila mwili wa Rachel Muthoni. Kwivinda riri mwingi ni gwenda kwiro riu uri uguthi na mbere thutha wa gukorwo otoguo ndakorwo kumenyithia ngari ya mwiri yoka itari na mwiri wake. Rengucokerie mwarugije studio kuma thiini wa kivaro giki gia Kĩrũgũya ni tuko tukumenyithira mekorwo magithi na mbere mathaine macio mangi kuma Kĩrũgũya stadium. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asanti, ni ngatho muno Johnson Mũrĩithi.
Tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na maobitha wathani wa matura kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũrana njohi njĩkĩrĩra mũkana hamwe na ndawa ingĩ cia kũrevia ta bangi. Makĩaria hĩndĩ ya gũcina ngũnia 10 cia bangi na gũita njohi lita 2,000 iria irarĩ ũira igoti-inĩ rĩa Kĩgumo. Maobitha aya morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo mbara ĩyo ĩgacĩre kaimana. Victor Kinuthia ni aratarĩria. Ũnyui wa njohi njĩkĩrĩra mũkana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrevia gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, no maabitha borithi na wathani wa matũra maugĩte mecemba kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Njohi ĩno ona ĩkĩnyitagwo na ũguo mũramĩona nĩwe tũmĩte matũra maitũ mathũke, atumia mage athuri, ciana citũ ciage mũtũrĩre mwega na ithũkagio nĩ njohi ĩno na kũnyua nginya bangi. Kũmwe mbara ĩno no hotani nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ekwĩrwo manyitĩtwo na gũkinyio igoti-inĩ na makahingũrĩrwo thitango. Ũyũ nĩ wĩira wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ andũ kĩũmbe na andũ a security kũ make sure atĩ nĩ twathondeka community ĩno na twamĩtua alcohol free. Kũringana na mũnini wa kamĩcina gũkũ Danson Waithaka, ekwĩrwo amwe nginya nĩ matuĩrĩirwo na wĩira ũrĩa nĩ bangi ngonia 10 igacinwo na njohi lita 2,000 igaitwo. Na twĩgũkũ nĩ ũndũ wa gũthũkia njohi iria ciatũmĩkire ta exhibit kesi-inĩ tofauti gũkũ igoti-inĩ rĩa Kĩgumo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na mbara ĩno gũkũ makĩũria mũingĩ kũmanyita mbaru. Tũrathiĩ na mbere tũkĩraga andũ njohi effect cia njohi ĩno nĩgetha tũhote kũheal community itũ kuma na ũhoro ũyũ. Korwo no kwendio njohi ĩrĩa harari, mũndũ akĩnyua njohi harari na maũndũ make matithũkaga. Koguo no nyende tũthiĩ na mbere na thirikari ndĩgakome, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũthiĩ tũgĩthondekaga mũtũrĩre wa Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ mwago wa kũihũria